Itwacokereria tukumenyithia ciĩgie ũteti. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto nĩtirihĩte kambĩini cia thikũ ithatũ gĩtaro-inĩ gĩa Gĩcũa-inĩ. Mũnini wa President athiĩte na mbere na kwĩyeherania na thĩna wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, akiuga we nĩathengirio thirikari-inĩ ĩrĩa mombire na President Uhuru Kenyatta. Gathoni wa Njahia ena ũhoro makĩria kuma kaunti ya Kilifi. Mũgithi wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza wa kũhaikaria Gĩcũa-inĩ ũtirihĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Mtomondoni, Mtwapa, kaunti-inĩ ya Kilifi thutha wa mĩcemanio ĩngĩ matũra-inĩ ma Kaloleni na EPZ. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Mũnini wa President William Ruto ũrĩa ũtongoretie mbũtũ ya Kenya Kwanza ahũrĩire ndebe mũbango wake wa gũkĩria arĩa matehotete makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa thogora wa mũtũrĩre utumete aige mahinyĩrĩrĩke. Ndio mimi nasimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa niwaulize ndugu zangu watu wa Kilifi, mwaka huu mkubali tuunde serikali ambayo tumekubaliana tutapunguza gharama ya mbolea kutoka shilingi 6,000 mpaka shilingi 2,500. Munini wa President William Ruto eyeheranĩtie na mahĩtio mothe maria mangĩkorwo mekĩtwo nĩ thirikari magũtũma Kenya makorwo na mũrigo mũritũ wa mũtũrĩre cianda-inĩ ciao, tondũ kũringana nake ndakoretwo na ũhoti wa kũnyita itemi thirikari-inĩ ĩno. Saa zingine wanajaribu kusema William Ruto this. Si walikuwa wanasema ya kwamba wao ni the two brothers. Si wanaendesha maneno from 2018. Si ni handshake government. Sasa mimi nataka niwaambie hao majamaa, mumekwamisha maneno, mulipoteza wakati yetu. Mimi nilijaribu kuwaambia hawa watu wachaneni na rege, wachana na BBI. Waliposukuma Ruto kando, whatever agenda they have been pursuing has been retrogressive, sio agenda ambayo inasaidia wa Kenya. Kura yako ya tarehe 9 mwezi wa 8 haitakuwa kura ya kawaida, itakuwa kura ya kuteremusha bei ya unga. Itakuwa kura ya kuteremusha bei ya mafuta. Angĩkahotana gũtongoria bũrũri gĩthurano-inĩ twerekeire, mũnini wa President ugĩte nĩ akarongoreria na ũritũ ũkũria wa iganda, ũndũ ũmwe na mabataro ma aruti a wĩra nĩguo kwambatĩria ũtonga wa bũrũri. Tunataka jua kali iajiri wa Kenya wengi zaidi, na tutafanya iwezekane tuweke pesa ya serikali, tuwajenge mahali ya kufanya hiyo biashara, na tubadilishe jua kali iwe ndio industrial park, iwe ndio manufacturing unit ya taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza kwa heshima wa Kenya wote hapa EPZ na wale mahasla wote katika nchi ya Kenya, huyu hasla anaitwa hasla juu anaelewa ile mashida tunapitia, na tumeongea na yeye, uga lazima ishuke bei. Atongoria amwe a kaunti ya Kilifi hamwe na mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA maranyita mbaru thuti ya kĩama kĩa UDA gũkũ, ona gũtuĩka ciama ingĩ iria irĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ irũgamĩtie ahũranĩri iturwa ngũrani. Tunasema wheelbarrow ngapi? Tunasema wheelbarrow ngapi? Tunasema wheelbarrow ngapi? Ya kwanza ni ya Mwanahamisi. Hapa Kilifi naombea huyu mama Aisha Jumwa, na muombea mumupe kura, lakini hapa chini mjue pia vyama vyetu tuko katika mseto. Tuko UDA, tuko Chap, tuko Ford Kenya, tuko ANC. Najua hata kuna rafiki yangu hapa BD, yeye anatafuta kwa ANC. Lakini we must remain one family. Tuko tayari. Thutha wa kũrĩkia icera rĩa thikũ ithatũ Gĩcũa-inĩ kũrĩa mũnini wa President William Ruto atigaire mũingĩ wa gũkũ mwĩhoko wa mogarũrũku, rĩu ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩtanyĩtwo gũgatwara kambĩini ciayo rũgongo rwa bũrũri kaunti-inĩ ya Turkana wakerĩ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Mtwapa, kaunti-inĩ ya Kilifi, njĩtagwo Gathoni wa Njahia.
the dawn of